Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ithe witũ ũrĩ igũrũ atũhe tũrĩanĩre mũgate wa muoyo, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrora, gũkũgitĩra na gũkũmenyerera, na tha ciake nĩ ithiĩte na mbere gũkũingĩhĩra. Tũthiĩte na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, na ũrutani witũ nĩ ũrĩa Ngai aheaga ciana ciake ũhurũko. Kiumia gĩthiru nĩ tuonire maũndũ marĩa mangĩtũma tũhana ta ciana cia Ngai, ona angĩkorwo arĩ wendi wa Ngai gũtũhe ũhurũko, maũndũ marĩa tũngĩka na tũtuĩke a kũmiss ũhurũko ũrĩa Ngai aheanaga. Nĩ tuonire kĩrĩa gĩtũmaga twage kuona ũhurũko thĩinĩ wa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũrutani ũyũ kiumia gĩkĩ, tondũ nĩ mũbango wa Ngai ciana ciake itige gwĩtanga, tũtige gwĩthumbũra na maũndũ ngũrani ngũrani, no tũgĩe na ũhurũko wa kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora Ngai witũ angĩremwo nĩguo. Na Ngai nĩ aheaga ciana ciake ũtugi rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ, to kũmacũthĩrĩria amacũthagĩrĩria magĩthithina kana makiura thakame, nĩ okaga na agatuĩka wa kũmateithia na nĩ amarũmbũyagia. Ũguo Ngai atwĩtire nĩgetha tũmenye atĩ no tũgĩe na kũhurũka kũiganu thĩinĩ wake, na ti maũndũ marĩa twĩkaga mangĩtũma tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wa Ngai, no twĩ na ũhurũko tondũ nĩ tũmenyanĩte nake na nĩ tũtwaranaga nake. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtũigana. No tuone ũhurũko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩmenya atĩ Ngai nĩ atũiganĩte. Na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ tũkagĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre, gũtirĩ ũndũ tũgeka, ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩa naguo ũngĩtũhe ũhoro wa kũiganĩra makĩria ya ũrĩa Ngai atũheaga. Kũiganĩra gwitũ kũhana ta ciana cia Ngai kumanaga na Ngai witũ. Ũguo nĩguo Ngai erire Iburahĩmu. Gĩthoma kĩambĩrĩria 15 mũrainĩ wa mbere rĩ, Ngai erire Iburahĩmu akĩmwĩra, Iburahĩmu, nĩ niĩ ngatuĩka ũtonga waku ũrĩa mũnene mũno. Amwĩrire nĩ ngakũrathima. Ũhoro wĩgiĩ ciana ndũgakorwo wĩna nganja, nĩ ngakũhe. Ũhoro wĩgiĩ ũtonga, Iburahĩmu, nĩ ũgatonga. Maũndũ maku nĩ makagĩrĩra. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo kũhĩtũkĩra harĩ we. No makĩria ya maũndũ macio me mothe, Iburahĩmu, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rwĩga rwaku rwa hinya, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka ũtonga waku ũrĩa mũnene mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkaiganĩria mũtũrĩre waku ũrĩa ingĩkũiganĩria. Na unfortunately hau nĩho tũgwagĩra kĩgerio, tukambĩrĩria kũrũmĩra irathimo cia Ngai handũ ha kũrũmĩrĩra Ngai witũ, tukambĩrĩria gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa Ngai atũhete handũ ha gwĩkĩrĩra Ngai witũ, tugatũma irathimo cia Ngai ihane mĩhianano thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũgaciĩkĩrĩra makĩria ũrĩa twĩkagĩrĩra Ngai. Ngai akaga gũtũigana. Na unfortunately rĩrĩa twambĩrĩria kũrũmĩrĩra maũndũ mangĩ makĩria ũrĩa tũrũmagĩrĩra Ngai, nĩ tũnogaga na tũkaga ũhoro wa kũhurũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre, tondũ ũndũ ũcio ndũngĩtũhe kũiganĩra na ndũngĩtũhe thayũ. Ngĩririkana rũgano rwa ciana cia Isiraeli rĩrĩa mathiaga Misiri, Ngai nĩ amaheaga mana, na ngwĩciria ciarĩ irio balanced marĩaga o mũthenya, no magĩkinya handũ gwa kahinda karaihu matiarĩ na nyama, na tokorwo ndĩrakwarĩria na hena nyama fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtonete, makĩanjia kũrĩra makiuga, Ngai tũhe nyama, Ngai tũhe nyama, na makĩria makĩenda nyama makĩria ũrĩa mangĩendire Ngai. Ĩĩ, kwanja kĩrĩa gĩatũmire monekane ta menda nyama ĩno gũkĩra ũrĩa mendire Ngai, nĩ makinyire handũ makĩambĩrĩria kũrĩra, andũ agima na ciana ciao makĩambĩrĩria kũrĩra, tũrenda nyama, tũrenda nyama, makĩambĩrĩria kũrĩra. Ngai akĩra Musa, ndũkamake, nĩ ngũmahe nyama. Mwandĩki wa ibuku rĩa Thaburi akĩgeria kũririkana rũgano rũu rĩ, atwĩraga atĩ ibuku rĩa Thaburi 78 kuma mũraini wa 27, maandĩko maugaga akĩmaharũrũkĩria nyama nyingĩ ta rũkũngũ, nyoni cia rĩera-inĩ ciaingĩhĩte ta mũthanga wa iria-inĩ, agĩtũma igwe thĩinĩ wa kambĩ yao, igĩthiũrũrũkĩria hema ciao. Marĩire o nginya makĩhũna, amen, nĩ gũkorwo amaheire kĩrĩa merirĩirie kũrĩa. No matanarĩkia kũrĩa irio icio meriragĩria, o irĩ twĩna-inĩ twao rĩ, marakara ma Ngai makĩmokĩrĩra, akĩũraga arĩa marĩ na hinya mũno gatagatĩ-inĩ kao, akĩnina andũ ethĩ a Isiraeli. Nĩ maheirwo nyama nĩguo no maigire, Ngai akĩmera nyama ici itikũmũhũnia, itikũmũiganĩria. Handũ ha nyama ici gũtuĩka kĩrathimo, Igĩtuĩka kĩrumi. Ngai akĩmanina nĩ tondũ wa kĩ? Nyama ciatuĩkire mĩhianano kũrĩ o, magĩcienda makĩria ũrĩa mendire Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrahoya na ũrehĩtũkĩra na ũretĩkĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Na rĩkorwo wamoya ũmaigĩre kĩgongona-inĩ, wĩre Ngai, ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Ndũkaheo kĩrathimo, kĩrathimo kĩu gĩcoke gĩtuĩke nĩkĩo gĩgakũnina, tondũ nĩ wendire kĩrathimo makĩria ũrĩa wendire Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũhe ũhurũko ta ũrĩa Ngai angĩtũhe ũhurũko, na kũiganĩra gwitũ thĩinĩ wa Ngai kũngiumana na kũmenya atĩ nĩ tũiganĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo tũrauga iganwo nĩ Ngai. Ĩndĩ atĩ tũkĩrirĩrie maũndũ macio, no ta ũrĩa Jesu atũtarire tũkĩhoya, ti wendi wakwa Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Nĩ ndĩrenda nyama, no ti wendi waku, reke wendi waku wĩkĩke. Mwathani, ndĩrenda mũthuri, nĩ ndĩrenda ciana, nĩ ndĩrenda wĩra, nĩ ndĩrenda financial breakthrough, no no ngĩaga gũcihe rĩ, no ũnjiganĩte, tondũ we nĩwe kũiganĩra gwakwa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kũu nĩkuo kuoya mahoya maitũ tũkamaiga kĩgongona-inĩ, nĩgetha tũtikerirĩrie kĩndũ gĩgatuĩka mũtino kũrĩ ithuĩ, ũrĩa andũ aya merirĩirie nyama kinya makĩrĩra, makĩrĩra mũno maheo nyama, nyama ici igĩtuĩka cia kũmanina. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũigĩre mahoya maku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake? Nĩ ũiganĩtwo nĩ Ngai, kana no nginya Ngai agwĩkĩre ũguo ũrenda nĩgetha hihi Ngai akũigane? No agwĩkĩre, no ũngĩenda ũndũ ũcio makĩria ũrĩa ũmwendete, ũndũ ũcio watuĩka kĩrumi. Nĩ andũ aigana manĩrĩria ngari makarĩria mangĩũka, igoka igacoka ikamanina. Andũ makerĩria manyũmba, manyũmba manene mũno magaka, no kinya matikaraga thĩinĩ wacio. Narĩ korwo, my brothers na my sisters, twaiganwo nĩ Ngai witũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũrũithia, gũtwarĩria na ũgatũmĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra tũtingĩgĩa kĩhurũko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũtangĩiganwo nĩwe, tũmenye atĩ we nĩwe ũtonga ũrĩa mũnene mũno tũkagĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndahoya, my brother na my sister, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marakũhoya na marakwĩhokera, mateithie matigekĩrĩre maũndũ macio gũkĩra ũrĩa magwĩkĩrĩire, matikanagĩe na ũndũ mangirĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao makĩria ũrĩa makwĩriragĩria, Mwathani, na makĩria matuĩke a kũiganwo nĩwe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, wĩ ũrendorera kuma YouTube na wĩ ũrandorera kuma Facebook. Wĩ kĩrathimo. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa comment yaku, thengi nĩ ũndũ wa gũshare message na ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ona nĩ thengi mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũshare time yaku na niĩ. Wĩ kĩrathimo. Ngai arokũigana naguo riri wake na ũtugi wake ithiĩ na mbere gũkwambararia. Wĩ mũrathime, Ngai agwĩke wega. Tindia thayũ na asante sana, thank you mũno. Ngai akũrathime.